Ndĩrakwenda mũrata mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ. Tũreuria nĩ lesson irĩkũ tũngĩona thĩinĩ ibuku rĩa Ayubu mũrango wa 9 kana Job chapter 9. Nĩ tũronire lesson ya mbere atĩ Ngai witũ nĩ arĩ hinya, no ithuĩ tũhana ta andũ tũgũtũra twĩ limited. Ona tũngĩgeria gwĩka atĩa, gũtirĩ tũgatuĩka njui hũre mbere ya Ngai. Ĩ kana tũtuĩke atĩ nĩ twatuĩka mature enough tũtirakũnindi mwathani ona mbeca iria twĩ nacio, influence na power. Gũtirĩ andũ tũgakinya, my brother, my sister, tũtuĩke mature kũrĩ Ngai, tũgũtũra twĩ ciana. Na nĩ harĩ maũndũ marĩkĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre Ngai agatuonithia wĩ limited na ndũngĩhota ũtarĩ na niĩ. Lesson ya kerĩ rĩ, tũrathoma ũhoro wayo thĩinĩ wa Job chapter 9 verse 10. Ĩyo ĩratuonia atĩ nĩ ũndũ wa limitedness itũ rĩ, ĩ kana gũkorwo tũtingĩhota, twĩna ũhũthũ, hau nĩho ciama cia Ngai ciũkagĩra. Ngai nĩ aringaga ciama. Na ngũririkanie nĩ Ayubu ũraria ciugo ici atĩ Ngai nĩ aringaga ciama. Tũrathoma thĩinĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ ibuku rĩa Job chapter 9 mũrango wa 10 atĩ ekaga maũndũ manene tũtangĩhugura, ona ageka maũndũ ma kũgegania matangĩtarĩka. Ngai ahĩtũkagĩra hakuhĩ na niĩ na ndingĩhota kũmuona. Oyaga kĩrĩa gĩothe ekwenda na gũtirĩ ũngĩmũgiria, gũtirĩ ũngĩmũria ũreka atĩa. Ayubu arageria gũtuonia atĩ Ngai nĩ aringaga ciama. Na ndiũĩ kana we ũtũraga thĩinĩ wa era ya andũ arĩa monaga ta ciama ciathirire. Ciama ciarĩ kũ hĩndĩ ya disciples. Ũtikona ciama, ĩhĩ, Ngai nĩ aringaga ciama. Ngai nĩ aringaga ciama. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩ nyonete Ngai akĩningĩra kĩama. Na ngarigwo how possible, kũngĩhoteka atĩa Ngai akaningĩra ciama. Tondũ Ngai witũ nĩ aringaga ciama. Noguo nĩguo Ayubu arauga. Na ndĩrĩ gũkũ encourage we wĩna situation ũrarigwo rĩu haha rĩ, haha hangĩhoteka atĩa, haha ingiuma atĩa. Ngai nĩ okaga na ageka kĩũndũ. Ii, nĩ ekaga kĩũndũ. Kwĩrĩ mũndũ ũinĩtwo ũguo. Ngai ageka kĩũndũ gatigwo ũkĩũria mwathani gwathiĩ atĩa. Hau na ndĩronaga ngiumĩra. Ndiũĩ kana wanahĩtũkĩra thĩinĩ wa situation ĩ. Ii nĩ kũrwara kana kũhara. Ũgakorwo thĩinĩ wa situation ũrarigwo, haha ngũsurvive atĩa. Aya no megũthoma, gũgũthiĩ atĩa. No Ngai agũka agĩka kĩũndũ. Ii no kari haiya. Nĩ niĩ ndasurvive kĩũndũ kĩu tondũ Ngai witũ nĩ aringaga ciama. Ũririkane Ayubu haha no mũrwaru. No nĩ araiga ona kũhana ũguo nĩ njũĩ Ngai nĩ aringaga ciama. Noguo nĩguo ingĩenda gũkũ encourage ũmenye atĩ Ngai witũ nĩ aringaga ciama. Ĩ to nginya maũndũ ma happen ordinarily ũrĩa ũreciria, Ngai nĩ okaga na akagarũrania maũndũ. Brother wanjĩraga ũhoro wa ũhoro wahanĩkire Central Kenya na arĩ ho tondũ nĩ mũtumia warĩ na mwana mũrwaru na kana kau karĩ karwaru biũ na ageragia ũrĩa angĩona ũteithio, akageria atĩa, akageria atĩa, na gũtirĩ mũndũ wamũteithagia. Akageria kũhoya lift, ĩ nĩgetha atware mwana thibitarĩ. Kana kahiũhire ke hakuhĩ gwĩka converse, ciĩtagwo convulsion. Ĩ no rĩmwe na kũu gũgĩũka mũgũrũki, ĩ andũ aya tuona makĩũngania maratathi agĩũka na agĩkora mũtumia ũrĩa. No ndũĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩanyitire mũgũrũki ũcio, agĩthiĩ akĩnyita kana karĩa agĩkoya. Mũgũrũki ũyũ ciambĩrĩria ihenya, ciambĩrĩria gũteng'era, no nateng'era na mwana wene. Nĩkĩ mũtumia nĩ ũcio nĩ athandambu. Andũ nao nĩ moka kwĩrorera gĩcanjama. Mũgũrũki atemete ihenya, mũtumia amũrũmĩrĩire, mũgũrũki akuĩte mwana. Akĩteng'era, agĩteng'era. Agĩthiĩ thibitarĩ, ndikumana nĩ thibitarĩ ĩrĩkũ. Nathiĩ ũkorwo na andũ arĩa marĩ kũu makĩhauka, makĩrigwo kũu kũrathiĩ. Ũmũgũrũki ũka akuĩte mwana, arũmĩrĩirwo nĩ mũtumia akiugaga mbu. Nacio ndagĩtarĩ ũkai mwĩrorere nĩkĩ. Kĩu kinya raini iria ciarĩ kũu ikahaba ngoro kana mũgũrũki ũrĩa agĩthiĩ akĩnengera ndagĩtarĩ mwana. Ndagĩtarĩ ũcio akĩrora, akĩigua ũrĩa ariũhĩte, akĩrora, akĩra mũtumia ũyũ, ũũ mwana nĩkĩ? Ndagĩtarĩ ũcio akiuga, ko mwana ũyũ nĩ akĩrĩa ndagĩka ingĩ 5, ũũ no gũthiĩ angĩathiĩ. Mũgũrũki ũcio nĩwe wahonokirie mwana ũcio. Mũgũrũki ageria, mũciari wa mwana ageria kwĩra mũciari, thank you mũno, thank you. Mũgũrũki aramũrora ũguo akĩitaga rũtararigwo nĩkĩ. My brother na my sister, we tiũĩ kana nĩ ũkoragwo na expectation atĩ Ngai no arige kĩama. Na ndũngĩona ciama angĩkorwo we ndũrĩ na expectation. Na kwanja tiga ũguo, tũtĩkaga ciama nyingĩ mũno cia Ngai for granted. Agatwĩkĩra maũndũ, no tondũ twamenyerire, mũtũrĩre no kawaida rĩ, tũmĩtaga coincidence. Gũtirĩ handũ tũkona ciama cia Ngai, tũke limit ciama iria tũngĩ experience. Thĩinĩ wa rũgendo rwitũ rwa recovery, ndĩramenya nĩyo thiĩ mwĩte mwaka ũyũ, no korwo nĩ gũthiĩ ũrathira. Ngai nĩ aringaga ciama. Na no nyende wĩgage na ngoro ĩna expectancy atĩ Ngai no eke kĩũndũ. Yani Ngai no agarũre mũthenya waku. Gũtiarĩ mũthenya wa blue kana wa red rĩrĩa mũconire kĩhiga gĩhinga gĩakana. It was just an ordinary day. Ngai nĩ agarũraga maũndũ. Ĩ ũndũ ũratũraga wĩna hinya ũgatuĩka history. Ngai akaringa kĩũndũ kona wagĩa na yani kĩhiko. Ĩ mwana waku agagũcokerera kĩhiko gĩkahona. Yani ũkona Ngai eka kĩũndũ hau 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 nĩ Ngai. Nawe agwĩkĩra kĩama ũgeka atĩa? Ũgakĩmũgoca. Ũguo lesson ya kerĩ tũrathoma ibuku rĩa Job chapter 9. Ngai nĩ aringaga ciama. Ngai nĩ aringaga ciama no ndũgakomwo na ici ciama cia Ngai. Ngai eka kĩũndũ mwĩre nĩ thengiũ Mwathani. Gĩkĩ nĩwe waningĩra. Gĩkĩ nĩwe waningĩra. Amen. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria na watũririkania thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 9 atĩ wĩ Ngai ũringaga ciama. Na ndiũĩ nĩ ha our brother na our sister makinyĩte mũico wao. Tũkinyaga mũico witũ nĩgetha tuonithie atĩrĩrĩ wĩ Ngai ũringaga ciama. Kĩmaringĩre ciama. Reke mone guoko gwaku kũrĩa gũtarĩ kwahotwo. Mone ũgĩtema njĩra werũ-inĩ na mone ũhonokanio waku ũrĩa wĩ hakuhĩ kũrĩ arĩa othe magũtĩĩa. Nĩ ndamarathima na ndamaneana kũrĩ we thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nĩ wa ciama. Ĩni nĩ wa ciama. Ũyũ kana no ũrikare bũrũri na wa ciama. Ngai akũrathime, ndacokia ngatho na nĩ thengiũ mũno for your time. Wĩ kĩrathimo nĩ ngwendete. Asante sana. Thank you. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesu atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩndĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesu, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime. Thengiũ nĩ kũnyitana hamwe naniĩ. Asante.